Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri hamwe na ciana ciao magĩtũngana kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti ya Narok. Ringana na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa njamba cia Mau Mau bũrũri-inĩ Gĩtũ wa Kahengeri, marenda arĩa othe marũire mbara ya Mau Mau matugwo nĩ thirikari kumana na wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yarũirwo kuma mwaka wa 1952 o nginyagia mwaka wa 1960 mbere ya bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi mwaka wa 1963. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kuona hena mwana tũciarĩte na nĩ thirikari-inĩ, na rĩu nĩ tũkwenda tũmarũmĩrĩre nĩgetha matũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũtũma kuonekane atĩ wĩra ũrĩa twarutire nĩ wĩra warĩ wa bata thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. O maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩka marũa kũrĩ mbunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na kaunti 22 na makamũkĩra macokio marĩa maronania mwĩhoko nĩ megũtugwo nĩ thirikari. Kĩrĩa metereire nĩ macokio kuma kũrĩ President William Ruto. Nĩ tũcokete tũgatwara marũa kwĩ President na tũkamonia atĩ andũ arĩa marũire wĩyathi warĩkia gũka nĩ matiganĩirio, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkwenda mamahe ithaka tondũ nĩcio marũagĩra, tondũ ithaka iria marũagĩra itiathire na mũthũngũ rũraya, ĩ gũkũ Kenya itũ. Morĩtie thirikari ĩhĩkahĩke mũtaratara ũcio nĩguo mahote kuona matunda ma thakame ĩrĩa yaitirwo na wĩrutĩri wao na aciari a ciana imwe iria ciĩ gũkũ mbara-inĩ ya Mau Mau. Twĩna wĩhoko mũno na thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ mwana ũmwe witũ e thĩinĩ wa thirikari na nĩ akoretwo akĩaria na njĩra njega mũno ũhoro ũtwĩgiĩ. President mwenyewe onake nĩ arĩtie ũhoro wega witũ mwega mũno mũno makĩria, na nĩ ũndũ wa ũguo tũkũmera mahiũhahiũhie ũhoro ũcio wa gũtũteithĩrĩria tũtanagĩthira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.